So we are expecting thousands of people. Na aratari othe mendete Mwangi Zakayo Bishop. Othe nimagakorwo me guku na nijue maundu mothe nimagakorwo me mega. Theinie seated andu aria seated kanitha witu ni andu kuma aria mabangitwo ni kuma 3,000 na tugacoka tukaiga tents cigaikuruka nginya kianda na nitumekire Kururia TV gakunyitogani muthenya wa muthi ndi kundu gwitagwo Kamutini na muthenya wa rucio ni muthenya wa mwanya muno kuri Reverend Mwangi Zakayo agituo muthikafu wa kanitha wa Kamutini priesthood ni Dr. Bishop JJ na muthenya wa rucio kiri muthenya munene muno no nundu wa ukimenya haria kanitha wa kiambiriirie haha turugamite niho kanitha kana ni haniho Kamutini haniho the source ya kanitha wa Kamutini na tukiri na Wanyiko wa Mugure haha uyu ari kanitha-ini wa Kamutini kuma wambiririe na agutuhe tu ka history kanini agituonie haria makihoyagira haria reverend agiukaga kuhoya niguo riu ma decide gugiaka kanitha na tugucoka tuthi nginyagia haria kanitha uri tukimuonie preparations zile shikihana. Wanyike. Yes, Mr. Kururia. Thank you so much. Thank you no kwirutira undu-ini wa bishop witu. Thank you. Ngai akurathime muno. Na nitugikenete. Asante. Riu muthi tigukirikiria maundu. Rucio riu ni akane muthigi. Rucio riu rucio. By thaa 5 thaa 6 akorwo Bishop Mwangi Zakayo. Wow. Yes. Tuhe tu history ya handu haha uguo. Andu aingi ni makorwo makenda kumenya haha ariri ni handu hau. Yes. Bishop witu haha niho ambiriirie utungata wake no atanoka haha ari guku kwa mahoya guku rona miti-ini ino ri nikuo gwitagwo Kirima Tent of Prayers koguo riu okaga guku agatinda kuu akihoya no ari o hau ri Ngai ni amudirectire agiuka kamuti-ini gaka uyu riu kamuti gaka gaka haha gaka riu kanene gakorona ke hau uguo na ni okire hau mwaka wa 2020 COVID ikiambiriria niguo okire haha na ni ahunjirie hau kwa ihinda ria miaka iri haria uguo haria ni hindi yo ndiokite no ndokaga kumucerera uguo eta murata nduriro nginya no ndetikitie kioneki-ini giake muno uguo ndokaga ringi ngamucerera ngakimuonia no arakiruta wira mwega so mwaka wa 2020 niguo ambiriirie naguo mwaka ucio wafuatite ri mwaka wa 2021 niguo ambiriirie gwaka kanitha na ambiriirie gwaka kanitha mweri wa December foundation yambiriirie mweri wa December mwaka wa 2021 mweri 17 na undu uria umakagia akihe history na tukiarangia uguo ri akiri ucio kanitha ucio na miaka igana na mieri 3 koguo by March the same date mweri 17 kanitha wari muriku na ni Ngai wariti akauga kanitha gwakwa na mieri igana na hindi yo bishop ndari kindu so tugihariria ni tondu wa muthenya wa rucio ri ni tui mundu uria tumite thutha na mundu uria uratuika bishop rucio ri to mundu wa birio ro uguo ni mundu Ngai arutire wira tondu ungigitara ukiambitia haha na kioneki kiria ki haria kiria wona ri onawe ni urona ni utungata munene muno makiria koguo ari haha ni atuheaga history ya maundu maria makihanikaga ni akoragwo ni nyoka haha ni hokaga thuraku na maundu maingi muno nginya nogo ni ciaumaga kuria miti-ini igoka igathikiriria githomo hau so it has been a journey na rucio ni muthenya munene riu rucio ni muthenya munene muno makiria na ndikwenda twaririria haha ngwiciria tuguthio uguo kahora ukinye kanitha-ini utwire muthenya wa rucio mubangite atia andu magaikara atia andu magakinya thaa cigana ni utwirigiriire gukora thiini wa igongona riu ng'ombe ni cigana iria cirunditwo kwina nguku nginya thamaki so mwere ndwetikire kuma hau tuguthio gwa Wanyoike ngwiciria director wakwa oguo no kuhuka ahugukanie na ithui tumuhoera kuhuguka kuhuguka so tuguthio uguo kahora tukinye kanitha-ini tuone mambo iko namna gani acha nikubebe tinia riu kana posi so kururia riu kuri urona riu gacira gaka ni karia kaumite haria Kiambu High koguo riu kanitha uyu urona wa red niguo riu kanitha witu na gwiciria ni wona tent uria tucibangite tondu tura expect andu aingi muno makiria ni tura expect andu kuma 5,010 tondu ni maumite kundu gutiganite na ni ukiwe ni tukihingurite makanitha maingi muno ni njiri makiria ya kanitha ya makanitha 10 na ciothe igakorwo cihinge rucio nginya headquarter gwitu ndirona uria riu maundu mahana riu ngari ici urona ciothe ri gwiciria ona tukamba tupaki haha niguo tuonanie riu parking uria gako ihana koguo nyingire haha ngiro hau uguo haya
Aya Wanyeke. Yes. Twakinya kanitha-inĩ. Rĩu gũkũ nĩguo kanitha gwitũ. Priesthood Kamũtĩ-inĩ. Priesthood Kamũtĩ-inĩ. Priesthood Fellowship Church Kamũtĩ-inĩ. Na rĩu ndĩrenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ, meharĩrĩria ta kanitha mwĩharĩrĩirie atĩa? Nĩguo. Nĩ andũ igana magakinya kũndũ gũkũ. Aha. Arĩa hihi mũratarajia. Nĩguo. Na mĩbango ĩhana atĩa? Nĩguo. Kũruga. Tondũ ndona magakĩrũma kĩndũ. Tũtarĩrie mũbangĩte atĩa? Mĩbango yothe intact toguo ũrona mũndũ gwĩtwo kũrũria. Na tarĩu ũngĩrora nginya parking. Na ũrore nginya barabara. Tarĩu barabara ĩno ũngĩthiĩ nayo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrĩmwo. Tondũ nĩ twĩna police band ĩrĩa kamatch kuma barabara. So nĩ tũkenda moke kaũndũ smooth. Tuko live. Tuna record. Umekata ama umepause? Sawa, anza tena. Wagano. Tutaraji yako. Abia ligi. Aya, tuendelee Clemas. Koguo rĩu ũrona mũndũ gwĩtwo kũrũria rĩ. Barabara ĩno nĩ ĩrarĩmirwo wega mũno makĩria. Noguo ũrona ndona nginya haha hena itinga. Tondũ rĩu nĩ tũrenda area ĩno yothe rĩ gũgakorwo na ample parking. Mũndũ wothe ũrĩa ũgakorwo agĩũka ndakanakorwo na wasiwasi. Parking ĩgakorwo ĩ well reserved na twĩna security, twĩna nginya thigari. Koguo ngari igakorwo ciĩ safe. Ũngĩrora wĩikie maitho ũguo rĩ, tent cikũrũkĩte nginya kĩanda. Ndĩrona wega harĩ ũguo. Ndĩrona wega. Tondũ nĩ director nona tent ĩno na mĩzumu wega. Tent ciambĩtie haha, cigaikũrũka nginya kĩanda. Tondũ andũ arĩa tũra expect manyihĩte mũno nĩ kuma 7,000 nginya 10,000 na kĩndũ. Tondũ twĩna andũ makauma, kwĩna andũ maumĩte nginya nja wa bũrũri arĩa magoka nĩgetha mekĩre ũira atĩ bishop, tondũ nĩ ahunjagĩria nginya andũ me nja wa bũrũri. Nĩ tũra expect makanitha maitũ mothe magakorwo me mahinge nginya headquarter. So we are expecting thousands of people. Na arata arĩa othe mendete Mwangi Zakayo Bishop othe nĩ magakorwo me gũkũ na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ magakorwo me mega. Thĩinĩ seated, andũ arĩa seated kanitha witũ nĩ andũ kuma arĩa mabangĩtwo nĩ kuma 3,000 na tũgacoka tũkaiga tents cigaikũrũka nginya kĩanda na nĩ tũmekĩrĩire nginya screens. Koguo nĩ magakorwo makĩona igongona rĩothe ũrĩa rĩgakorwo rĩgĩthiĩ na mbere. Koguo gũtirĩ na wasiwasi. Bata nĩ mũndũ wakinya tene. Kuma thinacara kana thaa kuma thinacara andũ magakorwo makĩambia kũingĩra. We woka thaa ĩmwe ndũkamake nĩ ũgaikara tent-inĩ. Ũka thaa ĩmwe nginya thaa 2 ndũkamake ndũgakorwo koroci-inĩ nĩ ũgakorwo ũkĩmonia. Koguo ũkorwo nĩ ũgoka make sure by 6 nĩ ũkinyĩte kanitha ũcereirwo mũno 6:30 nĩgetha ũgaikara kũrĩa thutha wa kanitha. Tondũ andũ magakorwo makinyĩte na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Everything is very set. Na ngwĩciria Wanyeke nĩ wega tũthiĩ ũguo. Nĩguo. Tũthiĩ ũkĩmonagia kahora. Ndigĩciria ndũkaigue guoya wa kamera na wa andũ. Ndingĩtigĩra kamera. Andũ magakorwo makĩingĩrĩra. Rĩu haha rĩ tiho rĩu police band ĩgakorwo yumĩte bara harĩa Kist ndigagĩũka rĩu ĩmachi. Rĩu kuma haha ũguo nĩ tũgekĩra red carpet ĩrĩa rĩu bishop elect koguo rũciũ ndakaranga thĩ. Rũciũ gũtirĩ kũranga thĩ. Agoka rĩu atongoretio nĩ police band na nĩ police band ndĩkĩonekaga oro ũguo. Aya rĩu harĩa nĩho ranjĩra tent ciambĩrĩirie. Yes. Ciambĩrĩria harĩa rĩu koguo nĩ kuga haha ũkiuga nĩ gũkinya kĩndũ bishop aingĩra. Yes. Na nĩ kuga andũ hano hakorwo na andũ haha ũguo. Nuona haha already nĩ hagakorwo hena andũ twĩna ite reserved nĩgetha tent tondũ nĩ ikaihũra no tũ extend andũ nginya na gũkũ mekĩrĩrwo screen. No nĩ tũrakĩhoka maũndũ ite iria cirongererwo tent mwena ũrĩa rĩ andũ nĩ magakĩiganĩra. Kana nĩ wega tũmonie kanitha thĩinĩ. Nĩ tũkũingĩra tũmonie nĩgetha tũkĩmonio na ithuĩ nĩ tũgĩbangĩte nĩ twĩharĩrĩirie wega. Nĩ twĩharĩrĩirie wega biũ. Na wauga igongona official rĩkambĩrĩria thaa cigana the official igongona official rĩ tũra expect officially tũra expect rĩu wega rĩkambĩrĩria thaa 2 thaa 3 tondũ nĩ ũkĩoĩ nĩ igongona rĩa kwamũra bishop. So nĩ igongona rĩrabatara time, nĩ igongona rĩrabatara gũkorwo rĩgĩgĩtwarwo na mũtaratara mwega. Koguo ndĩrona tent gũkũ ũrĩa igĩbangĩtwo na screen nĩcio iramountwo kũrĩa. So koguo tũingĩre haha thĩinĩ. Tũingĩra gũkũ thĩinĩ. Twĩ live twĩ kamera-inĩ nĩkĩo ũrona tũgĩka atĩ. Okay. So rĩu nuona kanitha witũ ũrĩa ũkĩhana. Ũguo nĩguo setup rĩu ĩhana.
andũ magaikara ũguo ũguo itũ ũrona ihana kũrĩa mbere nĩ ũrona gwatungatĩri nĩ gũbangĩtwo wega nĩ kũrĩ na Gideons magaikara mwena ũyũ tũgakorwo na Deborahs so ũguo araigua nĩ sound ĩratestwo nĩ ndĩraigua ũrĩa hana na no ngwambatia nginya igũrũ tũkũgera haha na overflow gwĩciria mwĩrore nĩ aratũigua wega so gũkũ mũratargetia andũ aigana gũkũ kanitha-inĩ gũkũ thĩinĩ tũratargetia about 3,000 people arĩa magakorwo me seated 3,000 to 4,000 rĩu na twĩna overflow gũkũ igũrũ nĩ ngwenda wone nĩ kana kenyona kana nĩ gwakia thitima ĩno nĩ overflow koguo rĩu andũ arĩa nĩ tũrakira kanitha wa igũrũ nĩgetha arĩa matekũiganĩra gũkũ-rĩ me gũkũ na nĩ tũmekĩrĩire screen harĩa wona so ĩno nĩyo setup ya kanitha gwitũ rĩu nĩ magakorwo magĩkĩona igongona ũrĩa tũrathiĩ na mbere wega yes so thank you mũno mwĩroreri nĩguo ũcio tũgũkinyia hau nĩguo mũthenya wa rũciũ tũgakinya tene gũkũ Kamũtĩ-inĩ priesthood tũkĩnengerwo bishop mwerũ Reverend Mwangi Zakayo ciugo ciaku cia mũico niĩ ngũmera atĩrĩrĩ othe magoka tũkenerere mũthuri ũyũ tondũ nĩ mũthuri mwĩte nĩ mũthuri ũtungatĩte andũ aingĩ mũno nĩ mũthuri ũtungatĩte gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ so mũgoka mũthenya wa rũciũ as we celebrate him as we celebrate na ngwĩciragia atĩrĩrĩ no tũthiĩ mũgeithie haya pose anini tũthiĩ